Tondu ungirora tariu ndi ndi mwanake munini katiba ino ikihitukio in 2010 ni hindi ndaumaga high school ndaumaga form 4 na siasa icio hindi yo gwakoragwo riu hindi yo ri ni ndakorire ngionaga ati development zikoragwo Nairobi na it's very true ginya kwi mundu wothe ukurite in the era ya the old constitution tondu ni ukuririkana the only single development ciakoragwo ciekuo ni cia constituency na icio ciokire kindu 2004 hindi ya Kibaki arehe CDF no before that hindi ya Moi na hindi ya Kenyatta gwakoragwo ni ati mundu uria wi haha Nairobi niwe watuaga matua mandu Kenya yothe na ni tofauti muno kwenda kumenya motungata mangikinyira andu atia kuria matura-ini tariu ni gwenda ngwire kuma katiba ino yahitukie na twarehe devolution kwina kundu na guku North Eastern matari mona thibitari gutari gwathio C-section oro yothe yekirwo the first C-section in hado na guku North Eastern yekirwo thutha wa 2013 twarehe devolution thini wa county thibitari cia thondekwo ni counties ugakora kuma independence hakuhi constituency ngima ndiri yakorwo na thibitari ingihota gwikwo C-section koguo ndagike no tukiaririria horo wa katiba ya 2010 turaririria uhoro wa maundu maria magukinyira matura-ini tariu ugakora tariu muikari wa matura maitu agakorwo akahota gukorwo ni arakinyira thirikari narua tondu maundu maria devolved mati devolvetwo maundu manene devolvetwo maundu ma service delivery ucio ni uhoro wa ugima wa mwiri uhoro wa gutigirira dispensary uhoro wa gutigirira health center ina ndagitari ni njake wega uhoro wa gutigira kirathi kia natharĩ haria kiri haria matura-ini ni kirasavu muingi na ni kirasavu muikari wa matura macio uhoro wa gutigira tubara tutu twa micii-ini twa kuingaingira tutu twa matura-ini ti utiga bara iria nene ici tumagiria nacio mbogari ici tumagiria nacio macani na kahua ici tumagiria nacio indo na iria indo cia kuma migunda-ini ri icio ciumaga migunda-ini ri icio cigatigirwo county nigetha tuthondeke riu maundu macio no ngenda kurora in the bigger picture ya katiba itu ya 2010 ngenda ku appreciate ati hena wira muingi muno warutirwo ni the first crop of governors kana county government iria ciari ku 2013 na mari na wira murito muno wa kugeria ku understand tondu gutiarira structure kugeria kuiga counties na andu acio ni marutire wira muingi muno kabato marutire ngofia tondu wira ucio warutirwo wa kwamba kiondo gia devolution wari wira munene onoko tuti implemented katiba itu 100% na ni drakenire ni president kwanira umuthe katiba day however ni ndirenda kurora muthenya wa umuthe wi katiba day to kwanira katiba day to implemented katiba itu at what percentage ginya ikinyetie ginya ha to tutiagirwo no gukorwo twi miaka 15 ya katiba na indo iria cierirwo ni katiba-ini ati ciagirwo no gukorwo cie devolved bado cirio na mbeca kuria thini wa thirikari-ini nene na bado no trust struggle and one of the biggest challenge taru ndirona taru muthenya wa umuthe na nio twinayo na ngwiciria ona council of governors ni rarĩtio horo ucio muthenya wa ira ni ati twina ministry of health na ndimihũthĩra ta example minister niwe uheanaga policy kana CS niwe uheanaga policy ya ministry of health otoria watho kiugite thini wa schedule 4 ati minister niwe uheana yani thirikari nene ina policy ya maundu macio at the national level no ugacoka ugakora implementation ya guro ni gukorwo ikuria matura-ini kuria county-ini ya health na uguo ni kuga okorwo hena function ikuria ni yuke na mbeca thaici muthenya wa ira CS ni aranirire ati uhoro wa absorption ya UHC workers aria mandikitwo ni thirikari nene gwika 7,000 na 7,000 na nigetha acio matonya kuria county-ini ri teru county-ini ya Murang'a twagirwo ni meguka mongerere kindu budget ya kindu milioni 140 thini wa payroll ini itu icio ni mbeca nyingi muno kuongererwo thini wa payroll na kungikorwo mbeca icio ati maratuika ma absorb na mbeca icio citirauma kuma kwi ministry ciuke nigetha cihinge that gap uguo ni kuga ni ndanyihanyihia mbeca ciakwa cia ndawa ni ndanyihanyihia mbeca ciakwa cia kuhota kugura cindano na gloves na maundu maria mangi uguo ni kuga ndikuhota gwikira equipment thini wa thibitari-ini citu tondu heirwo responsibility
na mbeca iria ciagirwo nĩ gũka na ũhoro ũcio stinoka koguo tukirora mĩaka 15 ya katiba niĩ ndirenda kuona twagirwo nĩ gũkorwo structures ikiruta wĩra nigetha tutigage this push and back between thirikari nene na thirikari ya county ri thaici tutiagirwo nĩ gũkorwo tukiarĩrĩria ate function citũ cirio thirikari nene kana thirikari nene nĩ ĩraruta wĩra wa county ndagĩka ĩno tutiagirwo nĩ gũkorwo tukiarĩrĩria ũguo na no nyende challenge in kĩrĩa national government tukiarĩrĩria ũhoro wa devolution tutirenda to implement devolution nĩ tondũ nĩ kaũndũ tũreigua atĩ kũneana wĩra wa county atĩ tũraũneana nĩ tondũ nĩ politically correct kana nĩ hĩndĩ nĩ siasa iria ĩrahota kũiguĩka nĩ njega nĩ ũrendwo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũndũ kũringana na katiba ũrĩa yugĩte na katiba itũ thĩinĩ wa schedule 4 nĩ spelled out maũndũ marĩa me devolved ma county na marĩa magĩrĩirwo nĩ gũtigĩrwo thirikari nene nitũgũthiĩ na mbere na ndereti iyo Mheshimiwa Muchina we warĩ ũmwe wa arũgamĩrĩria wodi arĩa maingĩrire bunge cia mbere cia county rĩu tuma mũthubari na koguo nĩ wonete harĩa tumĩte na harĩa tũkinyĩte we muonere waku nĩ ũrĩkũ wa mĩaka ĩno 15 ya gatiba na 13 ya thirikari cia county wa mbere ndingĩenda kwamba kuga devolution akoragwo kĩndũ gĩokire gũteithia bũrũri ũyũ witũ nĩ devolution na andũ arĩa manjĩrĩirie rĩciria rĩrĩ rĩa gwĩciria gũikũrũkia resources mashinani kũhetũkĩra devolution na nĩgetha tũcenjie katiba tũgĩe na katiba njerũ nĩ monete haraihu mũno kĩrĩa gĩtũthũkĩtie thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ nĩ cioneki iria ciakorwo ciĩkuo na ithuĩ arĩa tũroya cioneki icio ku implement tũgakorwo tũtirĩ na wendo ũcio wa ku implement cioneki cia andũ acio gũtirĩ kĩndũ gĩkoretwo gĩteithĩtie bũrũri ũyũ witũ ta devolution niĩ ndĩraria ũguo tondũ hĩndĩ ya Kanjũ nĩ ndarũgamĩte gĩtĩ gĩa Kanjũ 207 na hĩndĩ ya Kanjũ I remember thirikari icio cia na hau kabere rĩrĩa twarĩ na central government peke yake nigetha tuone ta rĩu for instance thibitari itũ ya Kĩamanyeki-inĩ nĩ mwanzilishi nigetha tuone thibitari ĩyo ni twarutire wĩra warĩ mũritũ mũno tondũ hĩndĩ ĩyo ũtongoria wakoragwo okorwo ni development irendeka mashinani kwarĩ ciama cietagwo DDC kwarĩ na DDC sublocation DDC locational DDC divisional DDC atĩ mũradi wanyu ũgĩgakinya nĩ ũgũtuĩka funded ni national government kana ni Kanjũ yanyu no nginya ũngĩandagoire that rigorous process na mũhũranĩre nĩgetha ũtuĩke nĩ wakĩra wakinya ikĩro cia gũkorwo nĩ ũra finance ndirikanaga rĩmwe twarũagĩrĩra mwea ng'ima thĩinĩ wa Kanjũ tuhetwo 250,000 250,000 nicio tuhetwo nĩ Kanjũ development mwea ng'ima atĩ tũrathiĩ mũcemanio wa kũrania nĩ project ĩrĩkũ ĩkũfinance with 250,000 so wakoragwo ũndũ warĩ mũritũ mũno andũ kuona maendeleo mashinani na rĩrĩa twambĩrĩirie ũhoro wa devolution rĩrĩa katiba ĩno itũ yambĩrĩirie ku implementwo tondũ ndĩkĩrĩ ũmwe wa arĩa manjĩrĩirie thirikari icio in fact gũtirĩ kĩndũ gĩteithĩtie matũra maitũ ta thirikari cia matũra na nĩ njigagua ruo mũno rĩrĩa ngũigua national government ikienda ku intimidate county governments na kwenda gwĩciria gũtunya county governments mahinya marĩa me macio no rĩmwe nĩ ndoraga ngarora ngona andũ arĩa aingĩ makoretwo thirikari-inĩ iria tũkoretwo nacio aingĩ nĩ arĩa mareganaga na katiba ũngĩcoka na hau thutha nĩgetha tũhetũkie katiba ĩno 2010 aingĩ ao kuma hĩndĩ ya Uhuru tondũ Uhuru nĩwe wakĩambĩrĩirie ku implement katiba ĩno mena president witũ deputy wake ũngĩcoka na hau thutha andũ acio aingĩ ao about 60% ya arĩa maingĩrire thirikari-inĩ yo twarĩ aingĩ ao marĩ mũgarũ na katiba ĩrĩkũ kwoguo na tũka ku implement katiba ĩno maũndũ ma devolution nĩ yagĩire mĩhĩnga mĩingĩ mũno tarĩu tũkĩambĩrĩria rĩrĩa kwarĩ na andũ metagwo transition authority transition authority ona ĩgĩũka gũtiganĩria counties yamatiganĩirie prematurely ona maũndũ marĩa mothe magĩrĩirwo gũkorwo makĩnengererio county matanengereirio kwoguo ũkarora ũkona national government nĩ ĩkoretwo mũno ĩkĩenda kũnina kĩndũ gĩgwĩtwo county government na gũtirĩ ũndũ tũngĩka mũru mũno kana injustice to this nation tũngĩnina devolution because as we are talking niĩ twaingĩra nĩ tũhotete gũkorwo na thibitari ta 4 in one ward through county government na nĩ waigua hĩndĩ ya county council
nigetha tuone thibitari imwe within constituency wari wira wa miaka iyo miaka 5 nigetha tuone thibitari no, but within a span of 5 years ni twahota gukorwo in a ward twina thibitari 4. So devolution has really helped this nation. Ni teithitie muno uhoro wa gukorwo maendeleo makioneka mashinani. Kindu kiria gikwendeka ni mikakati ikiro ya gutigirira atiriri nacio riu mbeca riria cia twaro mashinani ni ciarutithio wira uria ciagirire na igie na njira ya gwika follow up na makiria bunge citu cia county imenye uria ciathire gwika wira wa kurora maendeleo kana ni marakorwo magikinya magikinya matura-ini. Undu uria ungi ni kindu gigwitwo national government kurega ku facilitate county governments na kumaheaga mbeca on time. Na undu ucio ngoretwo ngiolinki na ndeto ya gukorwo andu aria ingi me thirikari-ini iria nene matiendaga ku release maundu maria me ma county matuike ma ku implement on county, na nikio nginya mbeca idiriagwo ati akoro financial year ni yakinya mbeca igikanjiria ku release iraririswo tutigaritie kindu mieri 5 tukinye the other financial year. Mieri 5 wiki 2 cia muico nuona ati na murendeka na ni process ya ku absorb mbeca thiini wa county is very difficult. Tondu mikakati ile othe ikiritwo ya ku implement miradi nigetha tuike ni yekeka within the time limit area national government yanengere county government, it is impossible. Iyo ni tajere emo ya gukunengere gikombe giki gia cai no ni ndikinyitite atia ndeterire mwena uri ungi ndikinyitite uguo na ndirakwira ndirenda onywe na ni ndikinyitite. So iyo ni ekoretwo challenge ira nene muno tukoretwo nao, but so far so good tondu maendeleo maria monekete thiini wa mashinani matingire moneka tigane devolution. Okay, tugiuka harwe deputy governor gatiba ya bururi yugite thirikari ici cieri ya county neno nene ciagiriire guteithania go complement iria ingi noti go compete. Thina munene ukoragwo ari ki tondu maundu maya ni mathire muno miaka 13 murwagira kindu kimwe ri thina niki mukenya uri uguteithika haria Murang'a na ri rungu rwa thirikari ya county na ri rungu rwa thirikari ya nene na mundu uri okwenda thina ukoragwo ari ki hena process twagirirwo ni wa mbere ni ku understand ati bururi uyu witu hena tofauti nene ya mahinya maria makoragwo mahetwo institutions na hinya uria u exercise agwo ni individuals aria maraheo uigiririki ucio. Na ni ngwenda huthire example ya mokinyaniria kana motungata ma atongoria na institutions. Nyambiririe na utungata wa institutions uria ciagirwo ni kuruta wira. Taru for example ugakora institutions ciservaga county government na national government na ciagirwo ni guciserve individual kiria o undu umwe. Institution ya mbere ni mundu ugwitwo control of budget uria uthurimaga budget cia county na nowe bado uthurimaga budget nginya ya national government. Mundu ucio ungi wa keri agirwo no gukorwo national treasury no uthurimaga no rekagiriria mbeca kana ni cia no wina ugiririki wa gutigirira ati mbeca ni cia kinyira thirikari cia matura na hamwe na thirikari nene kana ministries na kiria kingi. Na katiba ni heanete ati mbeca decision icio ingi ni county assembly. County assembly mbeca ciarekererio niyo irehaga niyo ikaga appropriation kana niyo hitokagia budget cia county. Thiini wa thirikari nene wina national assembly na senate. National assembly igeka appropriation nayo senate ona nekaga appropriation ya gutigirira mbeca cia county ni cia gira thiini wa schedule. Maundu macio mothe meta structures magirwo no gukorwo make work in complement of one another nigetha mbeca cigakohota gukinyira matura-ini kuria matura-ini. Na hindi uraria uhoro wa schedule 4 ya katiba iria ikoragwo separated powers cia county na thirikari nene ni hakoragwo na kindu gitagwo collaboration tondu tindo ciothe ati county tigeirwo maundu mothe 100%. Policy level ikoragwo itigeirwo thirikari nene nigetha that policy ikahota kurora maundu bururi wi wothe na mwaragania nigetha maundu mahota gukinyanira nigetha ndugakore kwi kundu kumwe gwakigwa muno na kundu kuria kungi kwambatira muno na nikio wonaga ona hindi ria mbeca ciarekererio ri hena mbeca ingi cicokaga guka citagwo conditional allocations. Na icio conditional allocations cirehagwo nigetha mbeca ici tuonaga kuma kwi donors cihote gukinya matura-ini
na mbeca ingĩ cigwĩtwo ici cia kũiganania ici twĩtaga equalization nĩgetha kũndũ kũrĩa rĩngĩ gũtarĩ na mbeca nyingĩ kana gũtarĩ na ũthii wa mbere mũingĩ kuone mbeca cia maendeleo nigetha njuke kĩrĩa the next point tondu maundu macio mothe ni ma systems makoragwo mena watho ati wagũrwo ni kuhĩtũkia budget ri wagũrwo ni gũkorwo ukĩhĩtũkia watho fulani wa mbeca ri wagũrwo ni gũkorwo ũkĩneana mbeca thĩinĩ wa county ri na koguo maundu macio me watho ukamwena wa implementation na riu utongoria ũrĩa tũkoretwo twĩ naguo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna challenge taru for example na no nyende kũhũthĩra manifesto ya Kenya Kwanza to nio on fact ndagithurirwo nayo na nio twakĩrire mũingĩ ũhoro wayo katagate ka manifesto yari na Kenya Kwanza yari nene mũno taru njoe one example ya kĩndũ ta housing housing that is irekwo ni national government no ũngĩrora schedule 4 housing is a county government function you can understand na okay yuria tiriri onokorwo national government ni implement housing iri okorwo kwina resources cia ku implement housing iri the right thing to do kana kewatho gigatiba for posterity reasons na nigetha bururi uyu witu ndukanakorwo ati mundu athurwo niwe koigi niwe kuga maundu mothe na gutire mundu ungimwira twaguru ni gukorwo tugikira structures cia uria mbeca cingiuma kuma gwi thirikari nene nigetha cigakinya matura-ini taru county ni cio cingira implement housing na counties ni cikoretwo ciki implement housing even before housing program ino twinayo muthenya wa umuthi taru ni ukorora taru Nairobi county ni koretwo iki implement housing na njira nene Kiambu county ni koretwo igika uguo cikiria similarly na county ingi ni cikoretwo cigika uguo hau kabere with this administration tokiuga ati national government ni egwe ndirendo nyitirira hau deputy governor tugicokereria no ho tukuerera niguo na ni ugututhereria migunda ni ya county no nyumba ni cia thirikari nene ria muthia no karikia na nyumba ici ndira tuikiria hanini tugucokereria mwiroreri mwene no tutanaikiria turugeitha nyambe nguririkani uhoro wigie Stahili app uyu ni mubango uraguteithiriria we kuhuthira thimu yaku no kamukagira iheo reke ngucanure ngwire ati no uhote kwigwatira iheo kugerera njira eno na kiri urabatara ni kwika ati ni ku download Stahili app thiini wa thimu yaku warikia ku download nyamu ino kana app ino ni ukorwo kihota kunyitaniria na indo itiganite ene matuka undu umwe na athondeki indo na hindi ria wagura kindu ni uriheagwo rewards kana ni uriheagwo points wagura kindu ni uriheagwo coupons irio gicoka we guteithiririe kugura kiri urabatarania kana kwagirithia muturire waku na ningi urabatara ku download app ino kugerera kuria app store no korwo ki download warikia wikire kodi ya Kameme FM na wekira kodi ino ya Kameme FM hau ugatugwo na bundles ni guteithiriria guthie na mbere ni undu muhuthu muno hindi yothe weka shopping ukegwatagira points igiguteithiriria it's that simple zawadika pap na Stahili app download app ino wikire Kameme FM iri kodi yaku na wambiririe kwamukira iheo o kwambiririo riu turugeitha tucokererie Orerorera Kameme TV.